Kimbo to Matangi Junction. Hi Nazaro na break time. Nice show. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo mwarimũ Ombaye agĩtũhe update cia kũrĩa mwena wa Juja, arĩa magĩkoretwo magĩgĩthĩnio nĩ hiti na arĩa magĩkoretwo bado andũ a Kimbo mena thĩna wa bara. Nĩ agĩtũmenyithia atĩ Kimbo to Matangi Junction harĩa bara nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondekwo, andũ arĩa me Juja. Koguo ndĩrakĩona ta mũroretwo na ritho rĩa tha. Mũndũ gwĩtwo mũndũ mana morning, atĩ arũme tuona ruo mũno ira. Arũme nĩ marakaya, mũthenya wa ira nĩ mateng'eretio. No arũme, nyinyi ni wa kujipanga, nyinyi ni wa Mungu, mũtiagaga mĩgariũrĩre. A man always has a solution. Actually, mũndũ ti a man, human beings nĩ tũrĩ njĩra ya gwetha ihonia cia mathĩna marĩa tũrĩ namo, tondũ I believe ihonia cia mathĩna marĩa tũkoragwo namo cikoragwo within us, tondũ Ngai nĩ atũhete kĩndũ gĩtagwo creativity, tondũ tũkĩũmbĩtwo na mũmbĩre wake. Koguo mathĩna marĩa ũrakorana naruo namo, we wĩna kĩhonia kĩamo. Koguo tunajikakamua. Benjamin Kamara, good morning, wĩ kũrĩa mwena wa Gacarũ Sagana, Kĩrĩnyaga County, twĩ hamwe mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Mũnyĩrĩ wa Waya, wĩ kũrĩa mwena wa Thĩka, nĩ ngatho. Thũita wa Wangũi, wĩ kũrĩa Naivasha Karagita, twĩ hamwe mũno mĩtambo-inĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Teacher Jenkins wakwa Ben, ũkaiga tũkĩrĩ hamwe. Na mũndũ ũgwĩtwo James Jmo Kiambu, no gũconoka nĩguo ũrakiuga atĩ kũrĩa no ũkĩhithe rungu rwa metha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrakĩigua. But rĩmwe njugaga andũ nĩ wega makaragia, makaumũkania kĩrĩa kĩrĩ ngoro, 'cause you never know. Rĩmwe nĩ wendaga ũkerora mũndũ ũguo aumũkania kĩũndũ, ũkamenya, ah, ũguo nĩguo areciragia. Koguo all good, all well. No nginya tũthiĩ na mbere na gũgĩtindĩkana na maũndũ. Na mũndũ ũgũgĩtwo mwana wa Ngatia, ngagĩkuona o rĩngĩ, asante sana nĩ gũgĩthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Na mũthamo wa ndũndũ, nake nĩ ndagĩkuona thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Na tũgĩthiĩte na mbere o wega, na ngwĩraga thĩinĩ wa ithaa rĩrĩ nĩ gũkorwo ngoragwo ngĩkĩra gatithio ĩ kana o gwĩtithia o hanini, nĩgetha ndĩkĩreke mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo akĩhuhie, nĩgetha oke aingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩa Kayũ ka Rũrĩrĩ, kũrĩa tũgĩkoragwo tũgĩkĩrora maũndũ na njĩra ndikandikiru, maũndũ megiĩ ũteti, maũndũ megiĩ ũtongoria, maũndũ megiĩ marĩa marakĩgariũra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Na nĩ ikereka rĩu tũgĩkoragwo tũkĩrorete thaa ici, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na ateti aitũ. Na ngakĩona nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩgĩkorwo tũgĩtereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Koguo ngũkũria na njĩra ya gĩtĩo ũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ, tondũ ngwĩraga bũrũri ũyũ maũndũ makĩ happen no nginya tũkorwo tũgĩkĩnyita itemi, no nginya o mũndũ wothe akorwo agĩkĩnyitĩrĩra mwaro wake, kana nĩ njĩra ya kwaria, kana nĩ njĩra ya gũkĩhang'ia. Nĩ ndĩronire mũthenya wa ira nĩ tũrareducĩirwo maguta na ciringi 1, na no wega, no kaĩ rate ya gũkĩhaicio na rate ya gũkĩrĩa ya gũkĩreducio nĩ igĩ no ciagĩrĩirwo nĩ gũgĩtwarana. Ĩno Mwathani akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Koguo nĩ tũrakĩona hihi hihi ta tũragĩthikĩrĩrio, na nĩ gũgĩkoretwo gũkĩrĩ na mogarũrũku maingĩ mũno, gũkoretwo gũkĩrĩ na very many changes thĩinĩ wa thirikari iria tũngĩkĩenda gũkorwo tũgĩkĩ address rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Koguo we harĩa hothe ũkĩrĩ, nĩ wega ũnyitanĩre na ithuĩ, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra na ateti aitũ na atongoria aitũ, tondũ ngwĩraga tũtingĩhota, na in fact tũkĩaria maũndũ maya, tũtingĩhota gũkorwo tũgĩkĩnyita itemi tũrĩ waika. Mogarũrũku marĩa mothe tũrabatara, no nginya tũnyitanĩre itemi ithuothe. Niĩ ndĩ ta Mũkenya thake part yakwa, which a Kenya, we play our part. No rĩmwe haha handũ tũgĩkinyaga, tũga tũgagĩtuba, tũgakĩaga gũtua hihi matua marĩa magĩrĩire, tondũ gĩtuĩkaga kaingĩ ũtongoria ũrĩa tũkĩrĩ naguo is a reflection of our society. I don't know how true that is, no ngĩkĩrora maũndũ maingĩ, nĩ tũkĩragwo atĩ tondũ nĩ ithuĩ twakĩoire atongoria, tũgĩkĩmaiga harĩa, nĩ matua maitũ tũrakĩ deal namo. Koguo maũndũ mothe tũrakĩigua nĩ ithuĩ twemekĩrire hau. Koguo nĩ wega tũkorwo tũgĩkĩ deal namo ũrĩa maragĩũka. Koguo mau no mamwe ma maũndũ marĩa hihi tũngĩgĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩgĩũkĩte. Ngagĩkũria na njĩra ya gĩtĩo ũthiĩ na mbere na gũikara thĩinĩ wa mũtambo, na ririkana no waranĩrie na ithuĩ harĩa thĩinĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya, kũrĩa mwena wa X nĩ Kameme TV Kenya, na ona mwena wa 21182. Niĩ ndithiĩte haraya. Ciĩhanda thaa 2 no ndĩcoka nĩgetha tũkorwo tũgĩtenderia maũndũ matiganĩte kana tũgĩkĩaranĩria. Ririkana ũmũthĩ no mũthenya wa Thursday, no nginya tũkorwo tũgĩkĩharĩria nĩgetha tũharĩrie irio citũ cia nyũngũ ya kĩratha, na nĩ wega tũkorwo tũgĩ tũgĩthiĩ na mbere na gwĩtirithia mũtũrĩre. Ngakĩona tũgĩtigĩtie ndagĩka nini mũno tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, o tũgĩthiaga na mbere na gũkorwo tũgĩtanya atongoria aitũ nĩ megũkorwo magĩkĩnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ wega hihi na tũkĩaranagia na kĩhumo tũkĩmenya hihi nĩ mamwe ma maũndũ marĩkũ mekwenda gũkorwo magĩkĩmũrĩka thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Na mũno hihi kĩhumo nĩ tũkoretwo tũkĩona ndereti ya ta rĩu ũguo mũndũ ũgwĩtwo Alice kuma kũrĩa gwitũ Kĩambu arakĩaririe, kaiga nĩ ara kana nĩ arenda gĩturwa kĩu na ndarahũahũa kana ndara shy away kuma kũrĩ ũndũ ũcio. Rĩrĩa mwarĩ na mũheshimiwa Kabongo nĩ araugire angĩkorwo andũ arĩa atongoria arĩa twekĩrire thĩinĩ wa itĩ-inĩ citũ, especially ambunge, angĩkorwo matiraruta wĩra, nĩ tũrĩ na kanya kana nĩ marĩ na process ĩrĩa mangĩkorwo mahagũrĩtwo nayo. Na of course twarora maũndũ they take a lot of time, eh? Nyonaga ta kaingĩ side shows kana political side shows, na nĩ cia bata mũno of course, gũtirĩ bũrũri ũtarĩ side shows, but nĩ cioyaga mathaa maingĩ marĩa mangĩhũthĩrwo ma gũkorwo magĩka maũndũ marĩa ma bata. Actually, tukĩrĩ na Kabogo, oh, it was on Monday, thĩinĩ wa mũthenya wa mwambĩrĩrio nditimũrano. Nditimũrano. Augire mathĩna marĩa Kenya maragerera magĩrĩirwo ciũria cia gũkũria mũndũ gwĩtwo mũmbunge. Mũmbunge. Tondũ mũmbunge nowe ũngĩhota kũnyita president amũcokie na thĩ kana amũtware igũrũ. Nĩwe ũthondekagĩra president mawatho marĩa president ahũthagĩra. Ta rĩu magoti marĩa andũ mararia ũhoro wamo nĩ ambunge. Nĩ ambunge makorirwo magĩka atĩa? Nĩ ambunge mahĩtũkirie. Ah, na nĩkĩo thaa ici tũrarengwo magoti marĩa tũrarengwo kana andũ a Kenya mararengwo nĩ tondũ wa mũmbunge. Kwa mũmbunge ndekĩrire tiki, na nĩkĩo rĩu Kabogo augaga atĩrĩrĩ, mathĩna manyu matirĩ na president, mena mũmbunge, tondũ no ere president aca, kana amwĩre ĩĩ. Koguo na nĩkĩo ugaga atĩrĩrĩ, before tũkinye ha ũhoro wĩgiĩ ona kũ blame other leaders, ambunge nĩ magĩũkorwo me accountable na ũrĩa mekaga kũrĩa thĩinĩ wa bunge. Na process ya kũhagũra mũmbunge rĩmwe It's a long one. Na tũtingĩkinya hau, but again ngeyũria, ngeyũria niĩ ndĩ ta nonsense, ndĩ ta mũkenya wa kawaida, do they have power, ambunge? Okay, fine, nĩ njũĩ mena power tondũ of course makĩrĩ nĩo mekĩraga mawatho, but hihi nĩ kũrĩ na ũritũ ũrauma handũ ũramera no nginya Actually, tũkĩaria, glorify all the same interview ya Kabogo, augire nĩ tondũ wa andũ gũkorwo mwĩ kĩama-inĩ kĩmwe. Ta rĩu a majority thĩinĩ wa kĩrĩma me kĩama kĩa UDA, na kĩama nĩ kĩrĩ mwene. Koguo kĩama kĩa UDA nĩ kĩa William Ruto, na ũngĩregenyũka hingo ciothe thĩinĩ wa kĩama no woerwo makinya ma kũheo discipline. Koguo rĩu rĩ, party leader ũrĩa auga no nginya other members marũmĩrĩre ũguo kwerũ. No rĩu korwo kwĩna, na nĩkĩo ũiguaga akĩ advocate ũhoro wĩgiĩ ciama, kũgĩe na ciama nyingĩ igũtwara andũ thĩinĩ wa mbunge, tondũ rĩu acio ambunge rĩu mena hinya wa kuga aca. No rĩu angĩkorwo me kĩama-inĩ kĩmwe kĩa president, rĩu nĩ uge aca ũkĩmenyaga no ũingatwo kĩama anytime, gĩtĩ gĩaku gĩthiĩ oro ũguo. Koguo ũcio na ũhoro wĩgiĩ ciama, na onokorwo mũndũ ũrĩa wothe ũgathurwo harĩa igũrũ nĩ agathurwo. Nĩkĩo ũrona many leaders mara advocate tũkorwo twĩna ciama citũ ta andũ a parties kĩrĩma, tondũ mwĩna kĩama kĩanyu rĩ, mwĩna wĩyathi wa gũkararia mũndũ oro wothe kũrĩa mbunge. Well, nĩ tũgũkĩona gũgĩikara, tondũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wĩgiĩ kĩama, but also in terms of, I feel like opposition nayo nĩ ĩteithagĩrĩria mũno makĩria. Na ũcio nĩ ũndũ mwahutirie, because I feel like thaa ici we can't feel the heat. He hĩndĩ gwakanaga mwaki wa opposition na mũkaigua nĩ ma nĩ tũrathukio, he andũ maratũtetera. Ah, actually, thaa ici opposition nĩ yonekete ta ĩregerete kidogo, na we akiuga augire araigua andũ makiuga ta maringirwo ngundi ya nda. No rĩu no tũgĩconfirmĩirwo nĩ mũthee harĩa. No rĩu ningĩ rĩ, mũthee thaa ici rĩu we nĩ aretha wĩra wa kĩrĩa AU, wa chairman wa AU. Na president nĩ amũteithĩrĩria mũno kuona wĩra ũcio. Rĩu No nginya ũgĩteithio mũno, wĩyũrie nĩkĩ kĩratũma ũteithio mũno. Nĩ aramũteithirie tondũ ona mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi kũratuĩka nĩwe ũrambĩte gũthiĩ kũharĩrĩria Kũmũtetera. gacio. Ĩĩ, kwarĩra maũndũ, gũthondeka njĩra, gũthondeka twĩna mũthuri ũrĩa wĩtagwo Twambe Raila tũmweherie. Odinga. Tweherie mũndũ, tũmwehere. No mie ciaca cia Kenya, mũndũ ũrĩa tu ũĩkaine nĩ mu opposition nĩ Raila Odinga. From way back. Ĩĩ, koguo rĩu Raila rĩ, kĩũria kĩrĩa andũ maroria atĩrĩrĩ, aya nĩ akũhũranĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa AU, nĩ agũthiĩ tondũ ta rĩu athiĩ rĩ, nĩ atiga gũtuĩka relevant gũkũ tondũ rĩu ndangĩhũra No siasa. nginya, ĩĩ, no nginya rĩu etetere mwena ũcio. Rĩu nĩ atuĩke rĩu mũ African, Africanism nĩyo rĩu arĩtetagĩra, ti gũkaga atĩ kuga atĩ bũrũri wa Kenya atĩ Anyitithanie gĩtarũ kĩa Afrika rĩu. Nĩ gĩtarũ kĩa Afrika kũrĩa kwagĩa mambara ya mabũrũri, rĩu agathiĩ gatagatĩ. Koguo haha hena ithabu inene mũno mũndũ Raila agĩrĩirwo kũ balance. Thaa ici andũ aingĩ nĩ mateta, moragia kaĩ Raila akirire. Opposition rĩmwe gũkoneka ta yaikirio mũhuko, na nĩwamenya opposition nĩ ĩkoretwo ĩna mathĩna kwĩ hĩndĩ kũratuĩkaga kwĩna njatũkano nene mũno makĩria, tondũ ta rĩu andũ ta Martha nĩ marakinyĩte handũ magakiuga rĩu rĩ, ithuĩ tũtirĩ hamwe, tũtiretĩkania na ũrĩa Raila Odinga Arauga. Arauga Eugene Wamalwa, na nginya thaa ici ũngĩcũthĩrĩria nĩ ũrona kwĩna njatũkano na siasa nĩ ciambĩrĩirie. Opposition maretha mũndũ ũrĩa ũkarirũkia bendera 2022 mwena wa 2027 mwena wa Azimio. Already. Already nĩ hĩndĩ maretha, na kũratuĩka Kalonzo ndũĩ oĩ nĩ akũheo gĩtĩ automatically, arerirwo ndakaheo. Well, na nĩ njũĩ of course, nĩ tugaga wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ, and nĩ tuonete a crop of ateti erũ makoretwo meho, na ndĩroria atĩrĩrĩ, ona hakinya ta rĩu waiga rĩ, when waigua kiugo opposition, you always think about baba. Of course nĩ kũrĩ na andũ angĩ ta Kalonzo, nĩ ageria, nĩ aranĩtio na akauga nĩ egũteithĩrĩria gũkorwo akĩ streamline thirikari. Nĩ araugĩte? Ũkaigua ũkaigua hatirĩ na ũritũ, hatirĩ na ũritũ ta ũrĩa baba, I don't know, but in terms of ndroria Baba rĩrĩ arakiugire na ndiko no nginya ĩrũmĩrĩrwo. Okay, fine. In terms of mentorship kana gũkorwo twĩna rĩu rũciaro rũrĩa rũngĩũka, na ndiraiga thirikari ĩthingithio tondũ the minute it's unstable, all of us are unstable, but hena ciũria cingĩũrio, ciũria nditũ ona thĩinĩ wa mbunge. Ndĩraigua ta hena gap, na no rũngĩ angĩkorwo ũũ nũngĩ angĩkorwo nĩ ndĩrahi, ndĩraigua ta hakoretwo na gap, he handũ twatereire ikinya. I don't know. No nyitwo ndĩrauga. Actually mwena wa opposition rĩ, ĩrĩa twĩna strong opposition, ona thirikari no ĩremwo nĩ gwĩka maũndũ mangĩ, no ningĩ ũrona haha nĩ gũkaga na factor ya rĩrĩ, nũ wĩna majority thĩinĩ wa mbunge. Oh, yeah. Tondũ ta rĩu William Ruto nĩ wĩna majority thĩinĩ wa mbunge. Koguo ona opposition ĩngĩrega maũndũ mothe, no nginya nĩ mekũhĩtũka either no way. Mekũhĩtũka, no rĩu ũritũ wa opposition nĩ ũrabatara gũkorwo no toguo ũroiga Raila Odinga, tiga Raila Odinga nũ ũngĩ mũndũ ta Kalonzo Musyoka rĩ, nĩ tũraigua tangĩ Is the wait waiting? Ĩĩ, nĩ tũrona tena takinyĩtie kiro ici cia opposition. Yathukio ũguo na tũkamahe gĩtĩo mũno because nĩ andũ makoretwo kuo manona maũndũ maingĩ, nĩ makoretwo kuo manatirithania, but where Na ngwĩciria ũcio nĩguo ũkoretwo thĩna ũrĩa tũkoretwo twĩ naguo, ugire wathi wakũra wongagĩrĩrwo ũngĩ. No ta rĩu ũngĩrora atongoria arĩa othe twĩ nao hakuhĩ level ciothe nĩ andũ arĩa makoretwo marĩ ũtongoria, tondũ ta rĩu ona tũgĩkiuma kũrĩa 92 tũkenie na Ruto nginya thaa ici Raila Odinga tũrutane nake kũrĩa tũkũrutana, Kalonzo Musyoka mũndũ anatuĩka nginya vice president. President. President, yeah. Koguo rĩ, Eugene Wamalwa, andũ arĩa twĩ nao ti andũ ageni, nĩ andũ makoretwo thirikari-inĩ na makoretwo marĩ a thiritũ na andũ arĩa me thirikari-inĩ. Na nĩ moĩ ũrĩa nĩ ta rĩu mũndũ ta rĩu gwaku ona ũtukũ ũngĩingĩra ũguo na nduma, ona ũtarĩ na tochi, nĩ ũrabatara kũhutia ũkaigua rĩu nĩ rũthingo rwa riko. Na me thaa ici no menya nĩ irahorahoranga, no rĩu Ndũrabatara kuonio, koguo nĩ maramenya ũrĩa. Ndũramenya. Ta rĩu Raila rĩ na William rĩ, nĩ mamoyaine ta andũ acio marĩ erĩ. Moine kwa iremba. 207 rĩ, marĩ chanda na pete. Ehe. Koguo rĩ, okorwo nĩ ta mũndũ ta Kalonzo Musyoka na Raila Odinga na Kibaki, acio marĩ mwena ũmwe. Mwena. Kibaki aroke hurũka ũhoro, nĩ mahũranagĩra gĩturwa kĩa ũpresident nĩgetha 207 rĩ, Kalonzo rĩ agĩũke apitie katika katikati yao. Ĩĩ. No rĩu nona andũ rĩu aya matũrĩte kuo, nĩ tũrenda, ngwĩciria nĩ wega tũ empower atongoria aya anini nĩgetha at least rĩ tũtige gwĩcokera. Tukiaria ũhoro wa empowerment, nĩ empowerment one, mbeca fine, but also ona ũgĩ, ona kũmatara, tondũ ona tũkĩona arĩa meho mageretie, because tũtikumauma mũhe, tũtikumauma mũtĩ, hena arĩa mageretie. We are seeing the likes of Murang'a County, kwĩna atongoria gwitũ Kiambu trying to look for young kidogo, gũtingĩtwo, hena we. Kwĩna mbeũ njĩthĩ Kiambu, tũtiũrirwo mũno, kwĩnao matata, kwĩnao. No mbeũ njĩthĩ no menya nĩ kuma kĩrĩa, nĩ nginya 34 kana 35. Ũteti no wĩ rungu rwa thate, no wĩ rungu rwa mĩaka 34 wĩ ũteti-inĩ, na that's why ndĩrigaga atĩrĩrĩ, kĩo gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ, it's nĩ kũhingwo maitho, tondũ wa rĩrĩ, by the time wĩ in your 30s, well, not unless ũkorwo na strong mentorship ya andũ arĩa makoretwo mathiĩte hau gabere, nĩ kũrĩ matĩna mũndũ akinyũkagia, hihi nonga ma MCA. Niĩ andũ arabu rĩu, thikũ matukũ maya maitũ ndona mũndũ akinya 35 ambia gũcoka na thutha, ndiamenya nĩkĩ. Coka na thutha. Mĩaka ĩgacoka na thutha, 34. Tateng'eri kana ahũri a mũbira. Handũ ha gũthiĩ 37, 38, ithuĩ tũkĩregeire mbeũ njĩthĩ, tũrakiuga mbeca cia mbeũ njĩthĩ ciũke. Nĩkĩo ndakwĩra mĩaka ĩyo ũthongio nginya 40 rĩu, nĩgetha mũtũrĩre ũkĩanjia at 40 rĩ, ũkorwo nĩ wehereire kĩ 35 nĩ mĩnini mũno. Nĩwehereire 35. No ndiũ nĩ acio mekĩrire hau 35. Matũhinyĩrĩirie. Yes, tondũ rĩu ũngĩrora 35 kĩrĩho rĩu wanjagia gũtuĩka nĩ ona nĩ ũra kaũndũ keho. Nĩ ũraria ũkakiria nginya njeci. You know Ũcoke wĩrwo atĩ we ndũngĩarĩria nake, we wĩ mũthuri. Anyway, ndĩrakiuga atĩ njoke harĩa in terms of mentorship, matige kũpotoshwo, tondũ kaingĩ rĩmwe no mahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ yo ĩrĩa manakorwo ho, because they say they know the game. Njiguaga it's a sad thing, no njiguaga tarĩ mĩtũrĩre itũ ya Kenya ĩkoragwo ĩkĩgambũrwo nayo. We are being gambled with. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũrĩa ndĩrauga. Nĩ gũthiaga ona atongoria rĩ, matũthakagĩra ũguo. Nĩguo aya nĩ tũgũkĩmenya ũrĩa gũgĩikara. Ngwĩraga ithuĩ no kwaria, tũkaria kĩrĩa kĩ ngoro, tondũ gĩtuĩkaga gĩtikĩhotanaga, tũgagĩkorwo tũgĩgĩtema na mĩario nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nawe. Koguo thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ haha thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV, tũgĩkorwo tũgĩtereta maũndũ matiganĩte. O ta ngwĩrire, niĩ mwarĩ wa ng'ethe ndigũthiĩ haraihu, ndĩrĩ o gũkũ, no tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe kahinda gatarĩ kũraihu, nake Kĩhumo akorwo agĩkĩingĩra, na mũtongoria tũkĩ nake thĩinĩ wa studio citũ. Koguo we wĩ hau ũikare thĩinĩ wa mũtambo, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria. Ndũkae gũthiĩ haraya, tũkũharĩrĩirie tabarĩra njega mũno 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 makĩria. Ngakĩona seneta nĩ akĩharia gũkorwo agĩkĩingĩra thĩinĩ wa studio citũ, nĩ agĩũka hiũhĩrĩire. Ngakĩona ta gũkiumĩra kajamu o kanini, but twĩna mũndũ ũgwĩtwo Nakuru Senator, Mheshimiwa Tabitha Karanja, nĩgetha tũmakorwo magĩkiunanĩra njũng'wa na Maina Kĩhumo, materete ciĩgiĩ Naikuru, materete ciĩgiĩ mbunge ĩrĩa gũgũthiĩ na mbere. Koguo ikara thĩinĩ wa mũtambo, no ũtwarĩrie harĩa thĩinĩ wa Facebook, Kameme TV Kenya, ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ, twandĩkĩre mawoni maku kũrĩa mwena wa X. Onakuo no ũkorwo ũgĩgĩtwĩra ũrĩa ũgũkĩenda gũgĩikare, ciũria igĩrĩ ithatũ. Ririkana o ta ũrĩa ndĩgĩkwĩrire, nĩ wega tũgakĩhold andũ arĩa tũgĩkĩrĩte harĩa thĩinĩ wa ũteti accountable, tondũ o ta ũrĩa ndagĩkwĩra, mawatho mathondekwo matwagĩrĩre, magagĩrĩra Kenya. Bũrũri ũkĩgacĩra, tũgacagĩra ithuothe ta Kenya. Kaunti ikĩgacĩra, tũgacĩraga ithuothe na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ, tondũ na rĩrĩa kũritũhĩte, gĩcunjĩ kĩnene kana namba ĩrĩa nene nĩ ĩritũhagĩrwo nĩ ithuĩ tũgĩkĩiguaga ũritũ ũcio. Na ngakĩhoya mũthenya ũmwe wa mĩthenya tũgakiuga atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ twanyitire itemi rĩa gũkorwo tũgĩkĩũthondeka. Koguo nyitanĩra na ithuĩ, ngakũria na njĩra ya gĩtĩo, ndũkae gũthiĩ haraya, nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nawe. Koguo kwa ihinda rĩrĩ ngũkũria na njĩra ya gĩtĩo ndĩkĩnengerie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro, nĩgetha makorwo magĩkĩaranĩria na seneta witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu harĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya ũgĩtwandĩkĩre nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na kwaranĩria. Ndũkae gũthiĩ haraya, no tũgĩikara nawe thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV Kenya, no kwa ihinda rĩrĩ nengerie mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo Mwaro athiĩ na mbere na gũtũtirithia. Ndũkae gũthiĩ haraya. Oya, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, mwĩhoko wa kũrĩa kaunti ya Kiambu, ũrutagwo mwĩruti. Rĩu rĩ, nĩ tũcemanie twaranĩrie na tugaga kwaranĩria nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Na nĩgetha tũkorwo tũkĩambĩrĩria ndereti itũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega nyambe ngũririkanie atĩ ndĩna thendi ciringi 300,000 na 100,000 kana bonathi ya 10,000. Njĩra hũthũ mũno makĩria nĩ kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number nĩ 137171, account name wandĩke ndemwa K, wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000 kana 100,000. Nĩ njĩra hũthũ mũno makĩria kũhĩtũkĩra paybill ya 137171, account nĩ mwandĩke ndemwa K 99, na tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩa thaa 2 nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩ na kĩmanjĩka gĩaku kĩa either 300,000, 100 kana bonathi ya 10,000. Ngwĩragwo ũtamerithĩtie ndarĩ atiga kũhanda. Twĩna mheshimiwa senator Tabitha Karanja, na nĩ senator wa kũrĩa city ya Naikuru, county ya Naikuru. Nĩwe tũgũkorwo tũgĩteretanga nake rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tũkĩmenye maũndũ maikarĩte atĩa naguo ũtongoria ũhana atĩa, ona tũmenye cia Naikuru kidogo, tondũ nakuo ndĩraigua ũkoretwo ũkiuma thandĩ. Nĩ tũkũmenya nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ. Mheshimiwa senator, karibu sana. Asante sana. Na nyambe ngũnengererie mwaro ũgĩtũmenyithie Naikuru kũhana atĩa, ũkĩgeithagia mwĩrori ũkĩhũthĩra camera one. Okay, nene ndageithia mwĩroreri wothe, nĩ ndageithia mwĩroreri wothe wa Kameme, na ngĩanjie na andũ a Naikuru, ngĩmere ndĩ gũkũ na nĩ ndamageithia, na hĩndĩ ciothe ndĩmeraga nĩ wega, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũhe kamweke kau nduĩke senator wao. Na nĩ njũĩ nĩ monaga nĩ ngĩrutaga wĩra, na nĩ ndamerire ndikama let down, nĩ wĩra nĩ ngũruta. Na njoke njuge thank you mũno nĩ ũndũ wa kũ invite Kabisa. ngĩkorwo haha na inyuĩ Thank you. rũcinĩ rũrũ rwega. Yes. Naikuru kũhana atĩa? Ũtongoria maũndũ maikarĩte atĩa? No tũkwambĩrĩria na thiĩ ngũthĩte ho tondũ tũmathaa nĩ twathiathia kidogo. Twambĩrĩrie na kĩndũ gĩgwĩtwo thibitarĩ ĩrĩa ya War Memorial. Nĩ ĩkoretwo ĩna ngucanio mũno makĩria na gũkarutĩa na mawatho maingĩ mararutwo nĩ igoti na makoneka ta matarahingio. Nĩkĩ gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩrĩa kĩngĩ? Njuge Naikuru gũtirĩ na ũru. Na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ maugaga senator nĩ mararũa na gavana. Gũtirĩ ũndũ tũrarũa na gavana, ona tũrĩ o arata. The only ũtiganu nĩ atĩ niĩ ndĩraruta wĩra wakwa nake akakĩruta wake. Na rĩu niĩ nĩ ũkĩũĩ ndĩ mũndũ wa oversight, ndĩ mũndũ wa kũ make sure atĩ maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega na andũ othe marakena nĩ ũrĩa wathani ũratwarithio na mbere. Rĩu no wega tondũ nĩ wakiuga ta thibitarĩ wa Memorial, niĩ ngwĩciria nĩ ndutĩte ũhoro wa War Memorial, nĩ njĩkĩte marĩa mothe as a senator angĩhota gwĩka. Na ngwĩciria nĩ ndĩraugĩte ta ndagĩkinya mũico rĩu ndigũcoka kwaria mũno. Even as we speak nĩ ndĩramenya all the lawyers a Rift Valley othe me Naikuru as we speak now. Na nĩ mena very big demonstration, no nĩ tondũ maũndũ macio mothe nĩ mathiĩte na mũndũ wothe cira wacirwo ũtwarwo igoti-inĩ. Igoti nĩrĩo rĩtuaga. Everywhere in the world igoti nĩrĩo mwĩhoko witũ. Koguo ũngĩgĩa na executive ĩtekũhota gwathĩka court order, rĩu hau nĩho harĩa thĩna. Ndĩraiguire nginya mawakiri mauga our bread and butter is at stake, ĩ tondũ rĩu rĩ nĩ gwagĩthire gwagĩthire, nĩ mũkĩonete mabica macio mothe, na War Memorial nĩ yakĩhingirwo ũrĩa yakĩhingirwo, na yarĩkia kũhingwo ndĩahingirwo wega. The process ya kũhinga ndĩahingirwo wega, andũ nĩ maruzire, nĩ tuga andũ nĩ makuire. Yeah, sure. You'll be surprised ona nĩ kũrĩ ciana ciarĩ in the incubator, nyamũ igĩũka kũhorio. Koguo nĩ gũkuĩte nginya innocent lives na kĩ na kĩ. Na igoti nĩ rĩaugire gũgĩcirwo ũhoro wa mũgũnda, ithuĩ tũtirenda kũmenya ũhoro wa mũgũnda, na Ikuru maugaga matirenda kũmenya mũgũnda nĩ wao. Thibitarĩ ĩyo ĩhingũrwo. Rĩu executive, the county government nĩyo yaregire kũhingũra. Six court orders, six 6 court orders, maka disobey. Rĩu ngwĩciria twagĩkinya hau rĩu ũgakĩigua ũkarigwo, even as a legislator ndũramenya nĩ rĩu your hands are tied. Nĩkĩo ũrona rĩu ngiuga the president ũkona ngĩra nginya Riggy G ũkai mũgĩteithie kĩ Naikuru. No rĩu nĩ tũrarĩtie na ngakiuga ndikwenda gũtinda ngĩaria mũno tondũ maũndũ macio mothe rĩu me igoti-inĩ. Rĩu tweterere igoti tuone ũrĩa rĩgwĩka atĩa. Yeah, tondũ igoti riugĩte kũhingũrwo, na tiga ona ũguo mũingĩ ũrauga atĩa? Mũingĩ ũrauga kũhingũrwo. Twĩ handũ akinyaga rĩu public ĩrenda atĩa? Ĩrenda hingo na Naikuru ĩkĩrĩ ya public. Nĩo matũhe itĩ ici. Rĩu mauga kũhingũrwo, rĩu kana nĩ ũtinde ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ ũgĩthiĩ, public yaugire kũhingũrwo nĩ kũhingwo. Kũhingũrwo. No kaĩ goons ici ikoragwo na ikuru cina hinya atĩ icio tũraigua anga ciatharĩkĩire nginya thĩ ciokire thibitarĩ igĩikara kũu, ici igũkĩrema nginya borithi rĩ, kaĩ gũkũ kwĩna goons cina hinya atĩa Naikuru? You see, rĩu executive, mũndũ wothe watuo CEO wa county rĩ, ena power, ena power ciothe. Koguo nĩ ekũhota gũ control nginya police, nginya kĩ gĩothe ya. Rĩu ngwĩciria gũtirĩ hĩndĩ Samuel Adanyi is my good friend of mine. Ndangĩũka gũtwĩra haha in front of a camera. Atĩ nĩ aremetwo nĩ kũruta andũ unless akorwo nĩ ekĩte atĩa, ena mũndũ ũrakĩmũhũrĩra thimũ kũmwĩra tiga kũruta, eterera. Arabu no menya civil servant nĩ meguoya, rĩu erwo atĩ nĩ ekũbutithio kana nĩ egũ transfer, rĩu athiaga kũringana na kĩ, akahorera ũrĩa areka. But also career yake nĩ yandĩka ibuku. You know, in life nĩ mabuku twandĩkaga. Rĩu yandĩka ibuku na nĩ rĩandĩkwo ũru. Somewhere I know him, he's a gentleman. Rĩu gweka ibuku rĩake nĩ heka thigithi, nĩ ekĩraga thigi, etagwo gathigitho, whatever it is, yeah. Nĩ nĩ athũkia na auma na CV njega mũno. Ũngĩthikĩrĩria story yake, tondũ niĩ njikarĩte thĩ nake, has a very good CV. No rĩu Naikuru that ka CV ka kamark gatikauma, ĩĩ. Atirĩrĩ senator, ona ũkiugaga rĩngĩ mũtirĩ na ũndũ, mũtikoragwo na ũndũ na gavana, kũrĩ andũ makoretwo makiuga kana mena monitor ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo kũhũra gavana. Nĩ maya makoretwo magĩkũhũthĩra ta na nĩ mũbango ũrĩkũ kana nĩ gũkoretwo kwĩna ũndũ ta ũyũ ũrathiĩ na mbere? Okay, nĩ ka narrative, tondũ you know in politics, rĩu niĩ rĩ, me am not a politician. Nĩ tũkiona ũndũ rĩu ndigacoke kuga ndĩ politician tondũ ndĩ thĩiniĩ, but me am a manager, am a leader, so meaning ndingĩenda ũndũ wothe ũrathiĩ ũru ũrĩa wĩkĩte atĩa. Na niĩ njaragia for now ndĩraria njarie, ndirĩ ndĩranjia kwaria itarĩtio ndĩcire metha-inĩ. Koguo ndĩraria kĩrĩa ndĩrona harĩa, ngona atĩ video icio igagĩũka. As a senator ũkaigua ũkĩũrio, "Why are you senator? Nĩkĩ kũrathiĩ ũguo gwĩkũ? Kana nĩ wekĩrirwo mũhuko? Kana nĩ woirwo bahasha?" Rĩu ngakĩona ngakĩandĩka that statement, ngakiuga ngaheana proposal, governor witũ ika ũũ, twarithie ũũ, gũtingĩhoteka tondũ ta rĩu nyamũ ĩyo ĩna lease, extension ya lease. Koguo rĩ, ona ũngĩthiĩ kũ nĩ kũ kũngĩ ũkahotera angĩkorwo mũndũ ena title yake. Koguo ngona atĩ we are wasting a lot of time na tũtigũbauru, ndeko tũtikũbauru ũrĩa hihi mũndũ ũcio arenda. No nginya aka obey the court order. Rĩu niĩ nĩ ta proposal ngoragwo ngĩheana, gũtirĩ mũndũ. Ningĩ ũngĩrora, tondũ nĩ ngĩiguĩte, ndĩkĩciguire atĩ anga nĩ ndĩrahũthĩrwo nĩ Ali, nĩ ndĩrahũthĩrwo nĩ a Kimani Ngũnji, metagwo Kimani Ngũnjiri. Mararĩ kũ thĩinĩ rĩrĩa twanjirie ũhoro wa War Memorial Hospital? Tũtianjirie kwaria ũhoro wa in October, ndithia maiguire rĩu kana ndina maigua rĩu. Ũkoretwo kuo na Yeah, na mbaro ithuĩ ĩno. Tũkoretwo, ya, na ithuĩ tũtiaragia atĩ tondũ atĩ nĩ mũndũ tũrahũra. It is our role, wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ andũ nĩguo matũthurire, magĩtwĩra we wĩ hau ta mũthigari witũ. Mũthigari ndĩronire rĩu manjĩkĩra ngũbia ũguo, ndĩrona rĩu nĩ niĩ kĩrĩa commander wa county, nĩ ta commander, yani anything going wrong, ona ingĩhĩtũka ũguo ngore MCA ndegwĩkaga ũũ kana MP, me I will still talk about it, tondũ ũguo nĩguo wĩra ũrĩa ndaheirwo. Na nĩ wĩra mũritũ, tondũ anytime you comment, ona nĩ handũ tũrarĩ few senators, anytime you comment ũrerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ gĩtĩ ũracaria kĩa gavana, nĩ gavana ũrahũra. Rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ, ũgacoka back to the constitution kũrĩa senator agĩrĩire gwĩka atĩa, ũgekora ũrĩa ũreka nĩguo wagĩrĩire gwĩka. Gwĩka. Yes, I think even one of the failures ya devolution nĩ ũguo atĩ okorwo nĩ executive ndekwenda kwĩrwo, ndarenda kwĩrwo, arenda gwĩka according to whatever, but the constitution is very clear, no nginya Mũndũ ena wĩra wake. Yeah, mũndũ ena wĩra wake. Na no nginya ogo wĩ nĩwe governor, nĩwe CEO wa county, nĩ wandĩkĩirwo mũnyabara waku, na mũnyabara nĩ senator, na nĩwe andũ mahete mandate ĩyo atuĩke mũnyabara. Yes. Senator, hena gĩkundi kĩretwo kĩreta G7 thĩinĩ wa Naikuru. Andũ maroria atĩ ĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ ũkĩũĩ na wĩ memba wa gĩkundi gĩkĩ? Aca, ona ndĩrakĩoneire TV-inĩ, but I think nĩ desperation, tondũ ũngĩrona nĩ andũ aingĩ mũno ũrona the youth nĩo marathiĩ makĩrukurutaga makĩingĩraga. I don't know how far it will go, no ndirĩ wakĩo na ndiugĩte atĩ ndĩ wakĩo, na ndirĩ ndĩra get into ĩ ũrĩa mũndũ angiuga atĩ nĩ egũthiĩ deep kwenda kũmenya nĩkĩ maracaria, tondũ rĩu niĩ have been very busy. Ona nĩndĩrarikana rĩrĩa tũrarĩ Naivasha, liaison committee maranjiguagĩra tha makona we ndũnathiĩ recess tondũ ũrakĩrĩ busy. Koguo ngoretwo ndĩ very busy on that health sector no yanjirio July rĩrĩa andũ mabutirwo 500. Koguo nĩ kĩndũ tũkoretwo kĩna tũtirenda kũ politicize ũhoro wa health tondũ rĩu rĩ, that is one of the manifesto in the Kenya Kwanza government manifesto nĩ one of it. Na ũmenye ĩyo nĩ right ya mũndũ gũkorwo na good I mean gũkorwo na mathibitarĩ mega me equipped na kĩ na kĩ. Koguo tũkĩona ĩgĩthũka as a senators nĩ tũramenya tũtirathũkio nĩ the county government, tũrathũkio even the national government. Nĩkĩo rĩu wonete tũtihurũkĩte nginya tũtige nĩ yacoka ũrĩa yagĩrĩire na nĩ ya toe the line. Ũhoro wĩgiĩ ũtongoria wa Nakuru, atongoria mũhana atĩa ino corporation nginya kwĩna ambunge, kwĩna MMCA, kwĩna governor ũguo tũkugĩte, na leadership ya Nakuru, ũtongoria wa atumia nĩ wĩkĩrĩirwo mũno makĩria thĩinĩ wa county. Ngwatanĩro yanyu ĩhana atĩa ta atongoria Nakuru na mũrutanĩria wa wĩra? Twĩ hamwe mũno, nĩ tuge twĩ hamwe, na mũndũ arakĩruta wĩra wake. No me MPs twĩna 11, tondũ twĩ 11 sub counties Nakuru, o mũndũ arageria kũruta raini yake, tondũ nĩ tũĩ Wanjikũ rĩu ti ũrĩa warĩ wa tene. Wanjikũ nĩ ekũrora wĩra ũrĩa wĩkĩte atĩa, ũrĩa akũheire kana nĩ ũrutĩte. Ko mũndũ wothe busy akĩruta wĩra ũrĩa wĩ wake, but twĩ hamwe na nĩ njĩraga andũ a Nakuru thank you so much nĩ ũndũ wa kũgĩa na trust na ũtongoria wa atumia, tondũ I think nĩyo county ya mbere gũcagũra equal women, men and women equal, tondũ twĩ 7-7. Rĩu ũkona at least hau nĩ monanirie atĩ they trust the leadership of women, na nĩkĩo twagĩrĩirwo kũ work very hard we as women nĩguo tu ensure atĩ whatever trust matũheire nĩ tu approve atĩ matia they didn't make a mistake. Ĩĩ, matiekire mahĩtia gũcagũra atumia aingĩ. Yeah. Thĩinĩ wa county. Haya, reke twambe tũcoke thutha hanini ũhoro wĩgiĩ mũtũrĩre waku, no korwo maybe nĩho tũgĩkĩambĩrĩirie. Kwĩ mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ta wacenjia ũramenyerete ũhoro wĩgiĩ corporate world, ũhoro wĩgiĩ mabiacara, andũ makũĩ mwena ũcio, all of a sudden wacenjia na waingĩra thĩinĩ wa politics and thĩinĩ wa siasa. Mũtũrĩre ũcio ũhana atĩa na ũcenjio ũyũ ũkoretwo ũgĩgũtwarithia atĩa? Tondũ ndaingĩrire as a senator, gũtirĩ ũtiganu mũnene, tondũ still nĩ ta management na corporate, the leadership ũraumĩte nayo kũrĩa corporate ũgoka rĩu ũka apply haha, na nĩ kũ ensure that everything nĩ ĩrathiĩ ũrĩa yagĩrĩire na gũtirĩ kĩndũ kĩrathiĩ ũru. Koguo as a person ndingiuga atĩ harĩ ũndũ ndĩraigua ndacenjirie. Of course wakĩingĩra nĩ ũgũgĩkora different people, ũgakĩrora the thinking na thinking ya kũrĩa kũngĩ uma, but I'm very able to adjust na gũkĩ join na gũkĩ tũgakĩhota gũgĩtwarana twĩ hamwe. But they are different worlds, hatirĩ bata wa kũhenania, different worlds, tondũ ngwĩciria in politics andũ monaga ta kwĩna time, but in corporate gũtirĩ time. Gũtirĩ time. Mũndũ atara ndagĩka. Gũkũ mũtũtaragĩra nĩ ngoka 2026. Yes. Na mũndũ akona atĩ no athiĩ ahurũke, eterere hĩndĩ ĩyo kĩ that time comes. No rĩu we in corporate ũrehe target yakwa, in 5 years I want to be here, ko you are working hard towards that. No rĩu gũkũ mũndũ nĩ kũ relax atĩ nĩ agoka nĩ akarĩha andũ mbeca, nĩguo andũ aingĩ mauga. Oh, nĩ egũka So na it's a indo. different, is a nĩ ta mũndũ egũka relax, eterere that time. But it's a good place to be in, combination of the two, experience yakwa na ĩno, it makes you better. Na rĩu ĩno nĩ public service, koguo you are even feeling more, you are being used more gũkĩra rĩu corporate, tondũ corporate nĩwe yeah. Gũkũ nĩ waigua nĩ ũrahũthĩrwo nĩ andũ. Rĩu rũcinĩ gũkĩra kũhũragĩrwo nĩ thimũ before makuona kũrĩa igũrũ, rĩu thaa ici wĩ nao gũkũ. Namo mathĩna toguo makĩrĩ maingĩ ũkĩreherwo ũkĩragwo Mũno. seneta tũrenda kĩna Mũno. Tũhingĩrie. Mathĩna nĩ maingĩ mũno na ũka understand mathĩna macio na ũkageria gwĩka harĩa ũkũhota. Yes. Aya, ta twĩre atĩrĩrĩ, tondũ hena ndeto irathiĩ na mbere na niĩ ndingĩenda mũhuhu ũyũ tume tũtaũtheretie. Kũratuĩka atĩ seneta aranyitanĩra na Kalenjin na atongoria a Kalenjin. Kũhũra ũtongoria maũndũ ta macio nĩ marathiĩ na mbere. Nĩ kũrĩ kaũndũ ta kau? Nĩ Aca. wĩyamũrĩte na andũ arĩa? Aca, gũtirĩ andũ ndĩyamũrĩte nao. But Kalenjins niĩ nĩ hĩndĩ ndĩraranire politics, political, in a political whatever, makoragwo me mbere ya andũ arĩa angĩ othe. They are so much, na nĩkĩo ũrona nginya macagũrĩte, ũngĩrora kwao macagũrĩte youth. Ndĩrona they are all andũ young. anini. O macenjagia quickly na makamove na kĩ. Koguo rĩ, no korwo he ũndũ monire in the our leadership ũrĩa kũrathiĩ, na makĩenda kwaria rĩa mbere. Manjia kwaria rĩa mbere, rĩu mũndũ ũrĩa wĩkĩre hau ũratargetwo ũkona nĩ areka, I mean, ti gũtargetwo, ũrerwo, karega rĩngĩ kũmathikĩrĩria, rĩngĩ akenda kũ fight nao, you understand what I mean? Koguo rĩu mathiĩte ta maretenga. It is not a lie, ona ũngĩũka wĩke the intelligence na kĩ, nĩ ũkuona nĩ ta andũ mareka atĩa, maretenga. So me as a leader, niĩ njũĩ andũ othe nĩ akwa. Ona ndirĩ kuga atĩ rĩu nĩ ndacagũrirwo, nũ ũtanjagũrire. Rĩu nginya ũrĩa ũtanjagũrire, othe nĩ akwa. Then ũririkane Naikuru, it is all the tribes are there. Koguo no nginya ũkorwo wĩ very very careful ũkĩdeal, ona ongorwo ta rĩu okorwo nĩ county government ũgĩthondeka thirikari yaku, everybody must be, akorwo andũ othe nĩ involved, mũgĩthondeka thirikari ĩyo yaku. Koguo kũrĩa amwe mekũigua, okay, ndũngĩgĩkorwo wĩ 100%, but at least can you be 85%? 85%. Rĩu nĩkĩo kuona ngĩkĩrwo atĩ ndĩretenga, tondũ niĩ ndĩna mũndũ wo O, koguo we nĩ wagĩrĩire gũikara Mũndũ nginya na wothe. maretenga. Ona mũndũ, ona arĩa ona arĩa marĩ a ODM, niĩ ndĩ nao. Yes, and the minority, I'm with them. Maragĩũka makanjĩra their problems. I'm their senator. Imagine if you are senator, okorwo nĩ thibitarĩ no ũthiaga, everybody goes. Koguo information ciothe iroka. Yeah. Okorwo nĩ bara ĩgwakagwo hau na ndĩnakwo wega, okorwo nĩ thitima na ndĩnekĩrwo, it is in an estate ĩtagwo rĩngĩ Nakuru West. I mean, ĩtagwo Kaptembwa, ĩtagwo kĩ. Koguo andũ othe me kũu, amwe matia gũthuria, amwe nĩ ma, but they are all talking to you. Koguo ũriganagĩrwo warĩ ũgoka rĩu ũkarutĩra andũ othe wĩ wĩra. Na rĩu ngwĩciria the Kalenjins no kwa marĩ ũrĩa makĩiguaga hihi matiakĩrĩ included in the government ũrĩa hihi me expectaga. Thĩinĩ wa county Na government. Yes, the county government. Na makiuga nĩo magĩtũthurire. Kura ciao nĩcio nyingĩ gũkĩra cia aya angĩ, which is true ũngĩcirora. Koguo I think tondũ ici ingĩ nĩ ciagayanirio, no Kalenjin mathiaga one block. Mathuraga one block. Koguo mathire okorwo mekĩra hakwa mekirie ciothe, okorwo nĩ ha governor ciothe, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ county leaders, woman rep. So maybe they expected more gũkĩra ũrĩa mekire, atĩ no ici ingĩ no nĩ ikũgayanio. Kwĩna kwarĩ na atongoria angĩ kĩ kĩ, but aya mathiaga mauga nĩ ũyũ, maikaraga ciothe hamwe. Koguo nditengete na anybody. Icio nĩ ciaca. Rĩu watuĩka okorwo nĩ ũraruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire rĩ, nĩ ũkũheo tũmarĩtwa na tũbuatithio. Citigũthũkĩria rĩtwa ici ciaca icio cia atĩ Acha, you see, the Nakuru people know. Yeah. Rĩu arĩa mararia rĩu ndĩ nĩ arĩa marageria gwĩka atĩ, so Nakuru people know very well. Yeah, koguo na thiĩ ona korwo nĩ ngĩaria tuga ndingĩkĩanĩrĩra, thiĩte maita maigana rĩu kuma rĩrĩa ndekire kĩrĩa election, tondũ I've been busy on this side. Ndicokete, ona matinda makiuga njoke. Na no kĩrĩ senator wao no ũmarũgamĩrĩire. Okay. Yes, kabisa. Nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere, tondũ nĩ tũkũiguĩte ũkiuga ũhoro wĩgiĩ magoti, ũrogoti wa igoti nĩ ũcokete thĩ? Tondũ thĩinĩ wa county nĩ kũrĩ mbeca iria makĩheagwo kuma kwĩ national government na own source revenue, na onawe no uge nĩ wonete kwĩna decline ya mĩrogotere ya mbeca. Ũrona ta nĩkĩ nĩ leadership ĩrarehe thĩna, nĩ atongoria twĩnao matarĩ na capacity, kana nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? No me report ĩraumire gwĩ control budget, gwĩcio na inyuĩ mũrakĩmĩonire. It's in the online kĩ gĩothe. Koguo to me no njuge rĩngĩ nĩ kĩrĩa nĩ no amenya rĩu ũngĩrora even the devolution, adui yayo mũnene mũno no menya nĩ ĩkoragwo nĩ corruption. Nĩ corruption. Koguo ũngĩrora ũguo rĩngĩ no ũkorwo kwĩ lot of corruption. Maybe even the governor may not know, onake iyo no aronire ciagĩthomwo. I'm very sure deep in kũrĩa thĩinĩ no nginya akorwo nĩ arakĩmitia andũ ake. Maybe nĩ gwĩka a lot of reshuffles na kĩ na kĩ, nĩguo ensure nĩ ahota gwĩka atĩa, kũ collect ũrĩa mbeca ici ciagĩrĩire. Tondũ it's true, ndũngiuma kuma 3.6 ũcoke to 1.6. Is a very big gap. Is a very big gap. Governor, governor nĩ mwaragia, nĩ mũthikanagĩrĩria, nĩ athikagĩrĩria? Rĩu nwame rĩu niĩ as an oversight rĩ, no nginya akorwo nĩ athikagĩrĩria andũ arĩa marakĩruta nao wĩra na kĩ na kĩ, but also I give my proposal. Of course, nĩ ũkĩ follow what egũkĩona nĩ kwagĩrĩire, egũkĩona gũtagĩrĩire rĩ, agĩtigana naguo, but nĩ athikagĩrĩria. Nĩ ũrona ta impeachment yagĩrĩirwo gũkorwo Okay, tũkĩambĩrĩria that motion? You know the law is very clear. Ũngĩ defy court orders, it's very weka nĩ ũraingĩra ka getagwo atũ ka nĩ ũretwara irima-inĩ, karima he karima ũretwara. Andũ ũreikia. Ya ũtarĩhota kwĩruta tondũ andũ mekũra mone ya court order ĩ nĩ ciaregwo ĩ, koguo tũtirĩ na how safe are we? How safe are we? Tondũ nĩ kuga ũcio nĩ arega, ũngĩ arege, ũngĩ arege, county ĩgũtuĩka ungovernable. Rĩu hau nĩho rĩu ũrona nĩ akĩgeria gũkĩmenya. Niĩ nĩkĩo ndakiuga atĩrĩ, MCAs mũtikĩrute wĩra wanyu. Nacio MCAs nĩwona rĩu mena thĩna tondũ because of they depend on the governor, makariganwo nĩ wĩra wao, makariganwo nĩ wĩra wao, na nĩwamenya wĩra wao nĩo me first line of oversight. No rĩu makauga meka kaũndũ kana ma defy ũndũ kana ma question atĩ mbeca ciao nĩ megũciaga. Rĩu nona rĩu finally at the end of it mageka atĩa? Maka lose their careers because of that, tondũ Wanjikũ amũthurire athiĩ a make sure nĩ arora indo cia iria senator, indo iria senator ĩkũrehe gũkũ Nakuru County kana iria igũtwarwo whatever. MCAs nĩo first line ya kũ ensure mbeca icio nĩ irahũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire. Rĩu angĩkorwo their hands are tied tondũ nĩ marona atĩ meka ũrĩa magĩrĩire, atĩ governor nĩweka no he law a bill tũrahĩtũkirie kũ make sure mbeca cia Senate, cia MCAs nĩ megũkorwo mena cio, matikũ rely na governor, Itiagĩrĩre governor. so that now they can be able to do their work. So those are two things ciracokia thutha devolution ĩyo ya corruption na ya gũkorwo atĩ MCAs nao matingĩhota kũ play their role correctly tondũ mara depend na governor, tondũ mbeca ciao no nginya icainwo nĩ the CC. So the minute now they can become independent, now they'll do their part, tondũ if there is anything good that happened in this country, nĩ ũndũ ũrĩa mwega wa happen kan bũrũri ũyũ nĩ devolution. Devolution. Tondũ rĩu nĩ kekio yakoragwo ĩhuana ũru, yagayanirio, mũndũ akĩoya gake athiĩ ageke atĩa, athiĩ, I mean, o andũ makĩoya yao, the 47 counties, o andũ makĩoya kĩ yao. Mao makĩrwo magĩthure CEO. Rĩu magĩthura CEO rĩ, rĩu CEO ũcio angĩremwo nĩ kũrora rĩ, rĩu nĩ ũrona gap. Nayo EACC gũtirĩ, nĩ wonete governors gũtirĩ ũrĩ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ kana ona ti governor, even anybody in the county government, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanyitwo akĩrwo onererie atĩ mbeca ici itiagĩrĩirwo kũhũthagĩrwo ũrĩa itagĩrĩire. Then the second one ũigua rĩu nĩ MCAs nao macagũrĩtwo nĩguo makorwo first line ya gwĩka atĩa, ya kũrora the Manyabare ũrĩa thirikari mahold ĩrarutĩra. account kĩrĩa the governor on behalf of the Wanjikos now. Rĩu nona rĩu the hands are tied, ũkona nĩo marathiĩ kũ praise governor. Governor is doing good. Mangĩũria ũrĩa governor ekĩte rĩ, ona matiũĩ. No nĩ ta kũ praise na no nĩ nĩkĩo ka video gaka mara karathiũrũka kuo, ũgĩkona MC ũra praise governor, one term MC, tondũ nĩ amenyeka atĩ ndanathiĩ kũ play role Yeah, ĩrĩa- yake ĩrĩa Wanjikũ amũheire. No rĩu tũngĩrehe that bill, na nĩ ndamenya nginya His Excellency is for it, ndaiguire mĩgweta ũguo twĩ kũrĩa Sagana, yahĩtũkio rĩu akorwo na mbeca ciake independently, I think now it will be able to do their work. The next whatever, now you'll see changes. Oh, koguo ũrĩa maũndũ mahana ta thaa ici, kana ũrĩa ũngiuga nĩ atĩ warora maũndũ na muonere waku, ona tũkĩmũrĩka tuo Naikuru, nĩ ũrona mbunge ya county kana ka MCAs ta maikĩtio mũhuko nĩ governor, matirĩ na independence yao. Matirĩ independence and it's a very bad, nĩ ũndũ mũru mũno, tondũ nĩ kuonania mbeca icio twarehe cira control nĩ mũndũ ũmwe, tondũ all the MCAs 55 elected in our area rĩu they are nini, they are nini, makirĩtio, tondũ we ongea. Kwakwa sitapeana hiyo pesa. Ĩĩ. Yes. Na ũcio Yagire gũciri. No tuge rĩngĩ hau no tũkorwo tumĩte nja o toguo akorwo ũkĩhutia, nĩ tondũ mũndũ athurwo nĩgetha akorwo agĩtetera Wanjikũ na gũtigĩrĩra nĩ ũrakĩrutĩka. No ta rĩu mwena gũkũ na ta gũkũ rũgongo gũkũ thĩinĩ wa Senate nĩ mũkoretwo mũgĩteta, na rĩngĩ rĩmwe nĩ mũkoretwo mũkĩmũrĩkwo atĩ mbia itirakĩrekererio nyingĩ ũrĩa kwagĩrĩire, no andũ mena concerns atĩ mbeca ici ikoretwo igĩthiĩ thĩinĩ wa county. Oiga nĩ ũndũ mwega wokire, devolution. No ũngĩrora thĩinĩ wa span ya mĩaka ta ĩyo 10 tũrĩkĩtie kũhĩtũka, mbeca iria ithiĩte county na ũrĩa gwĩkĩtwo atĩ nĩ ta thĩ na igũrũ, nĩ tũmaũndũ tũnini mũno tũkoretwo Tũnini tũgĩkwo mũno. na gũkoneka tarĩ wastage twarehire handũ ha gũteithia mũingĩ. It is true, nĩ tondũ wa maũndũ macio maigana merĩ. There are a lot of corruption na EACC nayo ndĩraruta, yagiĩ gũkorwo ĩ very active, atĩ kũngĩrwo haha hena mbeca ciũrĩte, maka ensure nĩ maratĩkie, nĩ marabuata the law ya kũ ensure atĩ mbeca icio itigwĩka, itigũthiĩ na mbere na kũiywo. Koguo nona 10 years then rĩu icio nĩ MCAs nao mathurirwo, whole MCAs, a lot of them moke ma ensure nĩ ma hold accountable, I mean, kĩrĩa account the county government on behalf of the Wanjikus. Now ũgakora nao their hands are tied, tondũ marauma governor thutha, nona they must say yes sir, yes sir all the time. So maũndũ macio merĩ mangĩka atĩ mangĩeherio kĩrĩ no nĩ kũkĩrĩ kũmwe gũkĩrutĩte wĩra. Ithuĩ ndũona tarĩu tũkiuga Makueni, na Makueni, you remember, is a dry place. Ndũona Makueni very dry place. Mũno mũno. Nĩ andũ nginya kĩ tarĩu ũngĩrora Nakuru gwitũ rĩ, agriculture was number one. Tourism ũngĩrora kana Nakuru is number two, the richest county. Nĩ tiguo? Population wise, I think number three. Koguo mini ithuĩ twagirie gũthiĩ tũcutĩte, no those 10 years tũtina shoot. Tũraria ũhoro wa Makueni. Ile Makueni ĩrĩa yuma thĩ drought. Kwĩna riũa ĩtahana. Yeah, koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ona ithuĩ nĩ kũrĩ kaũndũ tũregete kũruta kĩ andũ maregete gwĩka. Tukonania atĩ ũtongoria witũ mũno nĩ ta wa gũkĩmathĩra. Mũndũ athiaga gĩtĩ-inĩ gũkorwo ahana tarĩ kwĩmathĩra, kana iria tũhũthagĩrwo cia campaign. Iria tũhũthagĩra Mũndũ nyingĩ mũno ũkona campaign. Some of the governors, ndingĩconoka kuga ũguo, matuaga tarĩ kambuni ciao, county tarĩ kambuni ciao, ko mara manage their own, makona marehire relatives ciao, andũ arĩa marandĩka kĩ gĩothe. So the corruption now is across. Ũgakora mbeca iria irahũthĩka nĩ nyinyi gũkĩra iria kĩ. Ta rĩu ũngĩrora ta gwitũ, there is one thing, the first quarter one, no niĩ tũrahũthĩrire less than 1%. The kĩrĩa in the na nĩ nyamũ ĩrakiumire from the control of budget, less than 1% on development. Yeah, mbeca iria tũrakĩte cia budget, ũkona tũrahũthĩrire less than 1%. Ici ingĩ irathire mĩcara-inĩ na ingĩ operations, na imwe tũracokia, tũrakorwo tũtinahota gwĩka atĩa? Oh, gũcihũthĩra. Yeah, tondũ rĩu maybe the team that is there matirahota gwĩka those kĩrĩa quickly, the, you know the the structures cia ku ensure that the procuring na kĩrĩa na those projects that are supposed to be tendered, nona that ka process ugakorwo they are caught by time. Nona ĩyo is not a good excuse to give, eh? It's not a very good excuse. Na nĩkĩo mũndũ angĩtetia hĩndĩ ĩrĩa ũkuga atĩ devolution nĩ ũndũ ũrĩa mwega mũno twekire, hĩndĩ ĩrĩa ta rĩu kaunti ya Naikuru, ũtonga wothe ũrĩa ũcoketio Naikuru no 1% ĩhũthĩkĩte kũmarutĩra wĩra. Imagine. Then andũ makona tarĩ waste, tarĩ mbeca twathire kũ waste, na kaba mauge kaba ũrĩa twakĩrĩ tene. Yes, rĩu ũkona ũguo, no nĩraigua atĩ it was it is it means it's good gũkorwo atĩ ũguo gwekirwo the devolution. Rĩu ngwĩciria nĩ the leadership no ĩtuĩkwo rĩu ĩthiĩ ĩkĩ-enhancaga, ĩkĩ-improvaga, ĩkĩ-ensureaga atĩ Wanjikũ ndekuona ta gwekirwo ũru. No. Tondũ the one who came with the devolution did a very good thing, na ndigwĩciria kĩndũ kĩngĩ tũkona kĩega gũkĩra kĩu. But now the CEOs, tukimete CEOs of the counties, who are the governors now, nĩ rĩu magĩrĩire ku pull up their socks nĩguo ma ensure atĩ whatever the people who came up with that devolution, whatever, what they meant and what they wanted the counties to achieve, nĩ irahoteka. Na rĩu rĩ, nginya yakwo rĩrĩa rĩkagwo the analysis na kĩ na audit, gũkoneka wĩra nĩ ũrarutĩka mwega. Na twĩna example kumwe gũthiĩte we Wega. Wega. Tarĩu nĩ ndaiguire nginya Kisumu ĩkĩganwo, nĩ wonire. EACC ĩkiuga atĩ, oh, that's one of the kĩrĩa na management njega. So it's doable, we can do it. Yeah. Wah, thank you, thank you, Senator. Tũkwamba gũikĩria hanini ndagĩka ta 2 ũguo na nĩgetha tũcokererie tũthiĩ na mbere na ndereti kana tũke tũtirihe ndereti. Nawe no ũgĩtwarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kana kũrĩa kwa X nĩ at Kameme TV Kenya kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩna kĩo gĩa Senator Tabitha wa kaunti ya Nakuru, ĩtĩkĩra kũria na nĩgetha njokererie nacio, na no ngũka na mbeca 300,000 kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K nĩ 99 tu, wĩhotanĩre ira 300,000, 100 kana bonus ya 10,000. Paybill nĩ 137171, akaunti nĩ mwandĩke ndemwa K 99, waya ũkorwo nĩ ũkwĩhotanĩra 300,000 kana 100,000. Ndagĩka nini ciũkĩte tũcokererie, ndũgathiĩ handũ.